Mũratua cira. Eh, ai, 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 atũire kũ? Eh? Aranjĩra ndĩrĩga kũmũng'etia ũgũre ke nako hau ũguo. Eh. Kuhĩrĩirie bara. Ah, ndĩmwĩraga hĩndĩ ĩrĩa twakĩrĩ ũrugarĩ-inĩ wa kambĩ no ageithĩke mũno Savia. Aya, rĩu mheshimiwa twĩ kũrĩ we. Tondũ nĩndakorwo ndakwĩra maũndũ marĩa mangĩgĩtũma hacũra mambie gwĩciria kaĩ twahĩngĩcirwo. Eh, tondũ tũigĩte nĩ tũkamekĩra mbia mũhuko. Eh, no rĩu no meciria anga nĩ gũborwo maraborwo. Ta reke nyambe ngĩcoka igoti-inĩ rĩrĩa TOT. Eh, nĩ ndoiga kĩondo gĩkĩ nĩ kĩrandandũrwo nĩgetha nginya mũndũ ũrathũkũma ciringi 41,000 oro mweri mũndũ ũcio akorwo e kĩũndũ-inĩ gĩa TOT na igoti rĩ nĩ kuongererwo rĩrongererwo kuma 1 nginyagia 3%. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Na mũndũ ũyũ ririkana no arahũrwo magoti kũrĩa county. Koguo igoti rĩrĩa TOT ndũrahũrwo atĩ tondũ wĩna magoti mangĩ, magoti ma county marĩa magiragia biacara na ithereme. Haya, anyway, ta njo tũcokerie kĩũria kĩu nĩgetha tume hau tũthiĩ hangĩ. Aya, mbere nene nyambe njĩtĩkanie na kaũndũ mũndũ ũgwĩtwo Gĩkama akũgwetete ka ũtongoria wa Mount Kenya. Na agweta nĩ arakenio mũno hihi nĩ ũrĩa atongoria amwe mareyũkĩrĩria na magakorwo mena mũgambo. Aingĩ ao nĩ wonaga ta maretigĩra kwaria. Ĩ ndakoneke ta arauga ũrĩa hihi ũtongoria wa bũrũri ũtarenda kana ũrĩa atongoria arĩa anene kũmakĩra marenda. No nĩ ndĩrakenio mũno nĩ mĩgambo ĩrĩa ndĩranjia kũigua kuma kũrĩ atongoria arĩa mũingĩ wa Mount Kenya ũngĩkorwo ũkĩenda. Tondũ Gatonye ta rĩu nĩ ndĩrathikĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Betty Esawa. Nĩwe women rep wa kũrĩa Murang'a. Na ndamũthikĩrĩria no ũkaigua mũndũ ũcio nĩ araria point. Akĩgeria gũtĩtĩrithia atĩ angĩkorwo surely thirikari ĩno twaingĩrire na already thaa ici nĩ twanjĩtie mĩario na mũndũ ta Raila Odinga na akaheo platform ya bipartisan ahote kũrehe agenda yake rĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria ithuĩ twa constitute twaheanire over 47% ya kura cia Mount Kenya kũrĩ gĩkabu-inĩ gĩa Kenya Kwanza na tũkorwo ithuĩ tũtirathikĩrĩrio. Wathikĩrĩria mũndũ ta Gathoni wa Mũcomba nĩ akoretwo agĩcokera kaũndũ kau Ka one man ka shilling. one man one vote one shilling. Hau nĩho tũrĩ. Nĩ mũrona gakinyanĩra? Nĩ gagũkinyanĩra. No nĩ Gatonye. tũgũka gwĩciria baadaye. Na njũrie mũbaratha wothe ũratũthikĩrĩria harĩa hothe ĩrĩ, rĩrĩa mũigua mĩgambo ta ĩno ĩratetera mũingĩ, tafadhali aya nĩo andũ arĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩiyũkia mũno. Ti aya kuga gũkĩraga rũcinĩ na kwĩraga andũ cemeni ĩ a kĩ kĩ you know, tondũ eventually kĩrĩa gĩkũmata mũno ongorwo tũkwarĩrĩria ũhoro wa bara icio mheshimiwa Ikonyi aragweta, tũkwaria ũhoro wa maendeleo marĩa tũragweta, angĩkorwo nĩ tũkwaria nginya ũhoro wa kũgũithia nginya magoti maya, angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ makũhota kũrũgama na mauge aca ĩno 16% ya fuel ndĩagĩrĩire tondũ ona 8% nĩ mwatũhinyĩrĩirie, koguo kuongerera ndũratũteithia nĩ gũtũhinyĩrĩria ũratũhinyĩrĩria. Angĩkorwo nĩ tũgũkorwo na andũ makũhota gũtetera andũ acio, nĩ aya rĩu mena mĩgambo ĩno independent na manjĩtie kwĩyumĩria, tondũ arĩa hihi ndeciragia mangĩkorwo makĩaria maũndũ macio nĩ arĩa maingĩrire tuge gĩcigo-inĩ gĩkĩ na makĩingĩra na tigiti tofauti na UDA, andũ arĩa ta maingĩrire na kĩama kĩa Jubilee ndĩreciragia nĩo mangĩkorwo marĩ a mbere kwaria, no ona rĩo rĩo matuĩkĩte ona nĩo maroerera chorus mũno Ĩĩ, no- gũkĩra ona arĩa No no mheshimiwa arĩa tũreciria ndũgatũhĩngĩce mangĩkorwo tũrĩre mahinyĩrĩirie. kĩũria gĩakwa. Kĩũria nĩ ngũgũcokeria. Ũndũ ũrĩa ũratũtwara, ũrĩa ũratũtwara. Nĩ ũrenda kũhĩka. Ũrathiĩ ũtũtwarĩte twereire kĩũria kĩu. Nĩ ũrenda kũhĩka. Nĩ arĩ ga story. Haya, issue ya TOT rĩ. Yes. Wa mbere nĩ gũcoka ĩracoka harĩa ĩrarĩ. Yarĩ 3% No, kuma actually kĩambĩrĩria. Ndirenda wĩ limit na TOT na TAT no mũhiano ndaheana. Jena na ndoria atĩrĩrĩ. Issue ya taxation. Tondũ mahacra tũigĩte nĩ tũkũmekĩra mbeca mũhuko rĩ. Warora taxation nĩ kũborwo maraborwo rĩ. Warora thogora wa betũrũ nĩ ta kũborwo maraborwo. Warora thogora wa thitima nĩ kuga mũndũ na ũrutaga kawĩra ta ga salon thaa ici ndangĩhota tondũ wa ũrĩa thitima ĩna goro rĩ. Mahacũra no ndukuona nĩ makwambia kũigua kama mahenekire. Kĩũria nĩkĩo ndakũria kĩũria, kaĩ twahenirie hustlers? Hena ũhoro ũcio na nĩkĩo ndamba kwamba gũ commend atongoria arĩa thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gitũ mena independent minds, maretĩkĩra kwaria ũrĩa kũrĩ, maretĩkĩra gũthikĩrĩria mũndũ ũcio wa boda boda. Aiga maguta nĩma nĩ marongererwo na nĩwe ũgũcoka ningĩ ongerere maguta kana ongerere bei ya gũkua mũkui ũrĩa ũgũkorwo agĩkuo. Angĩkorwo handũ ũrarĩha ciringi 50, ũkwanjia kũrĩhio 70 kana 80 tondũ thogora ũcio nĩ wambatĩra. Angĩkorwo he mũndũ ũrakuagwo, ona ũcio wa boda boda no agũkorwo na hathara tondũ he mũndũ ũkwanjia gũtara mathabu one atĩrĩrĩ, ciringi ici 70 wandĩhia kana igana rĩrĩ wandĩhia rĩ, nĩ ingĩeka ũndũ ũngĩ. Tondũ ũngĩndĩhia ka distance ga kilomita ĩmwe, ũrĩa ingĩarĩha kuma Kuma gwitũ stage nginya gũka taũni, distance ya kilomita 20 na ngari, na we wandĩhia handũ ha kilomita 1 handũ ingĩthiĩ magũrũ. Koguo ũrĩa wĩna boda boda nĩ akũ lose, na we wĩ we ũrakuo rĩ, ona no ũkuona ũkwanjia gwĩka mathabu maku ma kũ balance. Na koguo andũ arĩa mararĩrĩria maũndũ maya, issue ya taxation, ona tũtingĩhota kũ emphasize enough, Gatonyi. Andũ already nĩ mataxĩtwo kũigana. So Mũrigo ũyũ already nĩ mũnene. So na njĩra nguhĩ nĩ ũroiga hustlers matitwarĩtwo wega? Tiga Is that what nĩ you're saying? Mũkenya wothe. Gũtirĩ kana wathurire Kenya Kwanza kana wathurire Azimio rĩ. Mũndũ wĩna mũcara wa mirioni 1 no age kũigua pinch mũno haha rĩ. The debate has been ũhoro wa bottom up. Tareke ngwĩre, So Gatonye. nĩkĩo ndĩrakũria specifically atĩrĩ, mheshimiwa, koguo hustlers nona matitwarĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire? Mũndũ ũrĩa wathurire Bareke. William Ruto Gatonye. na ũrĩa, reke ndĩkie Ona gĩkama, ona na ũrĩa wathurire twatinda na ũrĩa wathurire Raila Odinga. Nĩ arĩa ndagĩka cigana ũna Reke o agĩkwĩra nĩ kũrĩkia Gatonye ararĩkia. mũndũ No ũyũ nĩ gĩkama tũkwenda ndarenda no nĩ ndĩkie. tũkwenda Reke kuuga reke atĩrĩrĩ. Reke ndĩkie point ĩno. Reke point Ndĩkie yaku. point ĩno. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wathurire William Ruto na ũrĩa wathurire Raila Odinga, niĩ ndathurĩte William Ruto, ndirĩ na kandi special atĩ niĩ ũkĩongererwo igoti niĩ ndirongererwo. Koguo ona ti ũhoro wa hustlers kana kĩ, nĩ ũhoro wa mũkenya wothe. Atĩrĩrĩ, Igoti rĩongererwo, Aya, maguta mongererwo, Sawa. maratũ affect ithuothe. Na angĩkorwo nĩ kwaria, twagĩrĩirwo nĩ kwaranĩria twĩ ithuothe. Na nĩkĩo ndanjia na gũ-comment atongoria arĩa tũthurĩte mbere, tondũ kwĩragwo no mwĩtetere inyuĩ mwĩ ta andũ kĩũmbe, na no mwĩtetere kũhĩtũkĩra atongoria arĩa mũthurĩte. Acio mararia nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkomendwo, nĩ kwĩrwo heko nĩ mũrageria na mũthiĩ na mbere na ũguo na gũtetera andũ arĩa mamũthurire. Ndakũnyita, no no kwenda gũcorrect. Hustler to kuga atĩ to hustler to kuga mũrũmĩrĩri wa President William Ruto. Hustler nĩ kuga mũndũ wa gĩkĩro gĩa thĩ gũtaramakania mũrengo wake wa gĩciaca. Ĩ Gatonye, Aya. ngwenda kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa twakoragwo haha mbere ya gĩthurano, nĩ twaigaga nĩ kũrĩ narrative ciũkaga cia kwĩrwo maũndũ matangĩhotekeka, no maũndũ macio monagio nĩ makahotekeka rũciũ. Na rĩmwe ũngĩrwo ũhoro wa maheni mũno, ndĩrerirwo nĩ mũtaaramu ũmwe, ũhoro ũcio wa maheni nĩ ũtuĩkaga tarĩ ma no ti ma, na kũũtharia no wonire na ciĩko. Rĩu koguo ĩno yarĩ narrative ya kũingĩra thĩinĩ wa ũteti, no tondũ nĩ maingĩrire thĩinĩ wa thirikari rĩ, thirikari ndĩhana ũteti, tondũ thirikari weranĩra kĩndũ. Nĩkĩo waigua rũgano rwa mbere rwathomwo nĩ mũndũ wĩtagwo Dan Wainaina, rũratũririkania nĩ tũrerĩtwo gũgĩkinya mũico wa kiumia gĩkĩ rĩu tiga 150 mũtu ũkuma 140. Nĩ wanyita? Tondũ nĩ ũrerĩra mũndũ na agetĩkĩra, tondũ wĩ handũ ha wĩ in authority, wĩ thirikari. Rĩu haha rĩ, tũngiuga nĩ kũriraĩ mũno twĩ ta andũ a harĩa thĩ na thirikari rĩ, tũtingĩhota gũkorwo tũgĩtetia thirikari ta mũndũ o mũthenya, tondũ tũtigũkiumĩra bara na mathĩgĩ. No mũmbunge ũyũ ndathurire rĩ, mũmbunge ũyũ rĩu, kana nĩ niĩ kana nĩ ndathurire kana ndiamũthurire rĩ, nĩwe ũrũgamĩrĩire hĩndĩ ĩyo ndaikagĩria kura Kĩambaa. Rĩu ndĩ gwa Koimbũri na kũrĩa ngiumĩte gwĩtagwo kwa Wakiri Mũrĩu. Mũmbunge ũyũ nĩwe ũgũteithia mũkenya wa kawaida. Koguo tũtigathikĩrĩrie narrative twahetwo cia siasa hĩndĩ ya siasa, tondũ ciarĩ cia gwetha iturwa na nĩ maikarire iturwa. Mũndũ mũkenya wa kawaida kwĩragwo no aikie mũgambo wake direct, kana agĩcagũra mũndũ rĩ, akarũgamagĩrĩrwo nĩ mũndũ ũcio. Koguo kuona Beti na mũndũ ũyũ marakĩendanire, nĩ ndĩrakenio mũno nĩ ndũgũ ĩyo, tondũ wa Mũmbi arauga ũrĩa Beti arauga, na Beti arakiuga ũrĩa wa Mũmbi arauga. Na ndikĩrĩ haha kuga atĩ nĩ kũmatengũra ndĩramatengũra, no angĩkorwo ndũgũ noya ĩrotũra, tondũ rĩu nĩ twanjia kũhingũka, tondũ kũrerwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũrathikĩrĩria Raila rĩ, na tũgeka ũrĩa arenda rĩ, ona ithuĩ ta andũ a Mount Kenya rĩ, no twende kũiguĩka. Ona ithuĩ ta a Kenya rĩ, no twende kwĩra thirikari atĩrĩrĩ, gacĩra gaka magereire, tondũ nĩ ĩtigĩtie gũthiĩ kũrĩa mbunge rĩ, gacĩra gaka magereire ti kega, tondũ nĩ gegũtũhinyĩrĩria. Na rĩu njetereire mũmbunge wakwa gwĩtwo Mũrĩu, ngĩone nake arauga atĩa igũrũ rĩgiĩ igoti rĩrĩ, tondũ ndingĩhũra thirikari, we no ahote na njĩra ya kuga ndikũmĩhĩtũkia. Haya, ke tũtige rĩu na macio, tũthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ. No kana kĩo nĩ wega tũtige tũtikarĩgĩrĩre. Niĩ nĩ njeteire ngasi ya ciringi 300. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩ, kwa ihinda rĩrĩ nĩ kwĩrĩgĩrĩra. Atĩrĩrĩ, mwezi Marikonya, ngasi ya ciringi 300 ĩroka rĩ? Tondũ In fact, no korwo nĩ harĩa waiguĩrire mĩcara nĩ ũiguĩte. Nĩ mweri wa gatandatũ. Ona tũkĩragia ũhoro wa magoti gũthiĩ igũrũ, kĩndũ kĩmwe finance bill ĩyo ĩra propose nĩ kũgũithia igoti rĩa gas. Ĩ, kweheria. Kweheria igoti rĩa gas. Koguo tukiuga tukinye mweri wa ĩtandatũ ka budget ĩkĩrĩkia kũhĩtũka, nĩ tũra expect gas ya 300 nĩ gũkorwo yũkĩte. Rĩu icio rĩu ti siasa, rĩu nĩ ũndũ tuonete. Ĩ, nĩ mekũ zero rate. Nĩ tuge atĩrĩrĩ, Koguo reke Gatonye. njuge thirikari ĩno no Nĩ tuge atĩrĩrĩ, ĩgĩkĩte Gatonye. nĩ ĩkĩte oro wega. Mwari ũyũ wa kuga atĩ mũtu ũgĩkinya gatano rĩ, ti kĩndũ tũroigaga atĩ nĩ theory, nĩ kwĩrwo twerwo nĩ mũndũ wĩ in authority, koguo araiga kuma kũrĩ technocrats, stakeholders arĩa othe me thĩinĩ wa sector ya kũtũgũithĩria mũtu rĩ, mamwĩrĩte gũgakinya. Rĩu no twĩrwo gas, na nĩkĩo ndĩrera bwana maitho ma bũrũri arore ũndũ ekuona atĩrĩrĩ, ritho rĩrĩ rĩakwa rĩtinahĩngĩca, tondũ angĩkorwo mweri wa ĩtandatũ ndũĩ tũrĩ o haha, ngasi ndĩgakorwo ĩgũrĩtwo. No, ya zero rate, no, ya zero rate ĩ. Of course, with immediate effect nĩ kũgwĩgwaga. We Koguo ũtanye after budget, what I know is after budget. O ũrĩa mũgwĩka rĩ, kana nĩ zero rating, kana nĩ kĩ, kana nĩ exemption, whatever. Tiga gũtũhe terminology. Ithuĩ tũrenda ngasi ya magana maigana? 300. Bas. Ĩyo nĩyo tũrenda. Sawa. Tarĩu maratwĩra atĩrĩrĩ, mũtu wĩkuo wa 150, ona matiratwĩra atĩ nĩ ũgoka. Already matũra matwĩraga mũtu wĩkuo na maga trend kaũndũ kau biũ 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 mĩingĩ-inĩ na makanitha-inĩ, no ũngĩthiĩ matuka-inĩ maitũ gũtirĩ mũtu ta ũcio. Koguo matigatwĩre ngasi ya 300 nĩ ĩrokire, no tũkamĩetha, no tũmĩethae tũmĩagage gũkũ. Mheshimiwa, ũrigagwo atĩrĩrĩ, nĩ kũ gũkũ ĩronekana? Aya, twarĩkia ndeto ĩyo, nĩ tũgweterera tuone ambunge ũrĩa megũkorwo makĩmĩrũmbũiya. No ndeto ya magoti ti ndeto hũthũ, tondũ haha nĩ directly kaũndũ karahutia mũingĩ. Reke tũthiĩ kaũndũ wagwetete last week, na gaka kaũndũ ndĩreciria no wega tũgĩkarĩrĩria, kaũndũ ga counties, tondũ kũndũ kũingĩ wathikĩrĩria nĩ kwambĩrĩirie kũgĩa na thigithigi cigana ũna cia MCAs, na ũkaigua anga ĩhĩ ona no tũhagũre ngavana. Kwambĩrĩirie na Meru, ngaigua anga kwĩna county cigana ũna, by the way, cia gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Anyway, ona Meru ĩkĩrĩ Mount Kenya, ona kũrĩa kwa Orengo ndĩraigua maũndũ maya no maroneka. Gavana ingĩ makoiga atĩrĩrĩ, wathinga marima marĩa mbia ciũragĩra MCAs, magagĩciria rĩu haha no mũhaka mambĩke mbara. Na aya nĩ MCAs arĩa ndĩraiguire makiuga no mũhaka mbeca manengerwo. Aya nĩ andũ mena bata wa tũbia, tondũ by the way nĩ ũranyita mbaru ũhoro wao wa kuongererwo mĩcara ĩno? Reke njuge niĩ ndingĩnyita mbaru ũhoro ũcio. Ndarĩ MCA, na mũndũ akĩingĩra wĩra-inĩ ũcio nĩ ũkoragwo ũĩ kĩrĩa ũraheo. Rĩu koguo ũingĩraga na terms cia wĩra ũcio. Rĩu koguo na it's ndũkarire unfair. Tondũ wĩ nja, tondũ Ti ũguo. Ngai no agũteithie ũcoke. At these economic hard times, kĩndũ kĩrĩa wathire nĩ atĩrĩrĩ, fine, nĩ njugaga MCA nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩake, ona gũkĩheo package ĩkĩrĩ njega, tondũ nĩwe kũrĩa macinani na nĩwe ũkĩrokagĩrwo nĩ andũ o rũcinĩ o rũcinĩ. Ta rĩu ũngĩrora ũrĩa ambunge matiritagwo na ũrĩa senators matiritagwo, ti commensurate na ũrĩa MCAs matiritagwo, tũkĩaria ma. Ta rĩu nĩ meheririo kĩndũ ta sitting allowance, magĩtigĩrio basic salary ya kĩndũ 140,000. Mũndũ agĩcoka oe car loan nĩgetha ũhote kũguthũka wondi na hihi ka mortgage ũkĩgũra handũ ũngiga bamĩrĩ yaku. Pay slip yaku ĩtigagwo na ciringi 23,000 kana 30,000. Koguo nĩ ũkuona nĩ mahatĩrĩrĩkĩte, na nĩwe mũndũ ũrĩa wa kũrĩa wa kawaida wa gũthiĩ macakaya mothe ma itũra na maũndũ na to nginya athiĩ macakaya, no kũnyitanĩra na maũndũ ma itũra, nĩ tondũ mũmbunge nĩ agĩthuragwo na ndagagĩthiĩ na ũcio ndaragia ũhoro wake mũno ta MCA. Nĩ njuge no wega maranĩrie. Ngwĩciria nje approach ya gwĩtia nĩyo hihi kĩrĩa a bit radical, no nĩ wega SRC ona we mathikĩrĩrie. Tondũ acio makĩrĩ macinani. Rĩu acio na matikĩhana CS CS ndagĩkinyĩrĩrĩka kana no akĩigua arenjĩrire ongereirwo nginya package. So I think it's important tũkĩmarore. No rĩu kĩingĩra haha tũkuga ũhoro wa MCAs na governors, ũcio nĩ ũhoro ũkoretwo kuo, na tiga gũkorwo ũhoro wa mũcara, nĩ gũkoretwo na MCAs maratũmĩrwo nĩ andũ angĩ menja, MCAs magatũmĩrwo nĩ andũ nginya mena matanya ma gũkanatuĩka governor hingo ĩyo ĩngĩ ari ya mũndũ. Na ngwenda kũheana example na gwitũ Kiambu, tondũ Kiambu nĩ kũrambĩtie kamũgweto ga atĩ no ma impeach governor wa Signatures Matangi. ndaigua nĩ irarogotwo. Signatures nĩ irarogotwo, no ũngĩrora ta reke tũrore Kiambu critically, tondũ nĩ wega andũ aitũ tũkĩte haha baratha nĩgetha tũmamenyithie makamenyaga maũndũ. Ta rĩu ũngĩrora Kiambu ũrĩa kũrathiĩ, nĩ kũrahĩtũkirio supplementary budget last week, na ira governor wa Matangi nĩ acainire kĩndũ gĩtagwo appropriations bill. Appropriation bill ĩno nĩ ya mbeca ciĩkuo Kiambu 1.2 bilioni, 1.2 billion, ti mbia cigoka kana cia gũtanywo, tondũ kĩrĩa kĩratũma one rĩu gavana makĩhũrwo nĩ kũgĩa na mũrutĩre ũngĩ wa wĩra. Tene nĩ kũrakoragwo na mũkĩ appropriate mbia mũtarĩ nacio. Gavana wa Matangi ara appropriate mbeca enacio bengi, 1.2 billion. Ta rĩu ũhoro wa mathibitarĩ nĩ ũraheirwo mirioni magana maigana ũna. Thibitarĩ irathondekwo dispensary njerũ 13 na makĩria. In fact ĩmwe nĩ ya Ndumberi. Iria irarinovatwo itararĩkĩte na itarahetwo facility ya thĩ ndĩgua kũndũ ta thibitarĩ ya Kĩhara, kũndũ ta thibitarĩ ya Thĩka, ya Tigoni, Kĩgumo na Thũna, ici ciothe nĩ irekĩrĩirwo mbeca na mbunge ĩreka atĩ ĩracaina. Ũguo nĩ kuga kwĩna percentage nene mbunge ĩretĩkania nake na kwĩna percentage ĩngĩ ĩratũmĩrwo nĩ andũ angĩ onjoria mare interest ya mena interest cia tenda na interest cia gĩũteti o kũu. Ta rĩu nĩ kũraheanirwo rĩrĩ, kũrasetirwo aside mirioni 296 mbia cia kaunti-inĩ cia barabara Kiambu alone. Na no nginya tũkera andũ, which is a good thing, nĩ maraheanire bursary ya mirioni 100 last week. Appropriation inĩ, I mean, supplementary budget inĩ ĩno nĩ mekĩrĩte mirioni ingĩ 100 cikũheanwo, na tũraria ũhoro ũkwĩkwo before the end of this financial year, na nĩ financial year ĩhingaga ĩtigĩtie mĩeri 2. Koguo tũraiga tendering ĩrekwo within this period na ingĩ nĩ ciambĩtie. Ici nĩ mbeca cigũtũmĩrwo 1.2 billion ciĩkuo, ti ũrĩa kũrekagwo tene. Rĩu ũhoro ũcio nĩ wĩkaga atĩrĩrĩ, nĩ ũrakaragia andũ aingĩ mũno, tondũ andũ arĩa mahotaga kũrĩa thirikari mahotaga kũrĩa thirikari na gwĩtia kickback cia mbeca makarĩhwo hingo ĩyo ĩngĩ, nĩgetha rĩu mũndũ ũyũ agũbuatĩre ĩ ũgakorwo nĩ ũreka atĩa. No rĩu Wamatangi ũrĩa areka nĩ atĩrĩrĩ, arakũhe wĩra we mbia ciĩkuo. Nĩ wanyita? Rĩu koguo ũhoro ũcio nĩ ũtwarithĩtie ateti angĩ, MPs na andũ angĩ mena bata na gĩtĩ kĩa gavana Kiambu, ũkamatwara ũru nĩ kuona ũyũ wa deliver nĩ mũndũ ahũrwo nĩguo onaga mweke wa gwĩka atĩ. Koguo tuge Kiambu nĩ gũthiĩte wega, na ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo wĩ wa ma atĩ kwĩ MCAs matũmagĩrwo nĩ andũ angĩ na Kiambu mekuo marabanga kũ impeach governor wa Matangi. No reke twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, nĩ araruta wĩra na areka ũndũ mwega, na ndeto ici ciothe ndĩracithikĩrĩirie ira na ndĩracigua. Koguo acio mekũgeria kũgũrũra thirikari ya Matangi nĩ tũrĩ managĩrĩra oro haha, tondũ wa rĩrĩ, Kiambu twagagĩte mĩaka 10. There is nothing much to show Kiambu 10 years. Tareke njũrie. Na rĩu marenda atĩ matũhe gavana atĩ rĩu wa kana, I mean, for heaven's sake, wa gatano, rĩu wa gatano. Reke njũrie wakiri, nĩ ũreciria kaũndũ gaka ga gũtuĩka atĩ gavana a impeachwo automatically atĩ deputy governor nĩwe woya gĩtĩ, kaũndũ gaka ngeciria onako no karehe thigithigi. Maybe it's time twambie gwĩciria kana kaũndũ gaka no keherio, gavana agĩkorwo nĩ ehera, hihi tũgagĩcoka ũndũ ũcio no ũteithie kana hĩndĩ kũngĩgĩthũka mũno. Kũngĩhiũha rũtarwo. No, nĩ hĩndĩ kũngĩthũka. Nĩ harĩ ũhoro kana threshold ya gavana kũ impeachwo hihi ndiũĩ. Of course, ũngĩrora county nyingĩ rĩ, gavana agĩthurwo na running mate wake makorwo marĩ kĩndũ kĩmwe mũno, marĩ kĩama-inĩ kĩmwe. Marĩkia gũthurwo nĩ hakoragwo na interest ya gũtuĩka atĩrĩrĩ, ona deputy governor ũyũ ndareterera mĩaka ĩyo 5 ĩthire, nĩ arenda ũrĩa kũngĩkorwo nĩ ekũhota kũhagũra gavana ona rua, na ũcio on maita maingĩ ũngĩrora nĩwe wambagĩrĩria gũkorwo arĩ akuhĩrĩirie mũno revolt ĩyo ya MCAs, ya andũ arĩa MCAs arĩa aregani. No reke tuge atĩrĩrĩ, bwana Gatonye, ũhoro-inĩ wa deputy kũruta gavana ndũkoragwo ũrĩ ũndũ mũnene mũno, na katiba nĩ kiugĩte gavana angĩehera, angĩeherio nĩ gĩkuũ kana o kĩrĩa kĩngĩ, deputy wake nĩwe ũrĩingĩra. Ũhoro ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũru mũno nĩ wa ũhoro wa MCAs gũtuĩka atĩrĩrĩ, rĩu nĩo atũmĩrwo na o ũguo mheshimiwa niĩ ndikĩrĩ ndatuĩka MCA, nĩ arageria gũtarĩria wega na mũno na ngakĩmenya maũndũ mamwe marĩa mangĩkorwo na kũu thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio wa county government na county assemblies, atĩ gũkoragwo atĩrĩ, MCAs nĩo makĩingĩra hau rĩ, meciria-inĩ mao mũno matikoragwo ũhoro-inĩ wa gũtungata mũingĩ ũrĩa mathurĩrwo. Akoragwo ena maũndũ merĩ. Ũmwe nĩ ũrĩa we mwene akwamba gũthiĩ kĩrĩa angĩona. Nĩ ndĩraiguaga kahinda kangĩ kũreragwo atĩ MCAs nĩ mabanganaga gũgatuĩka atĩrĩrĩ, niĩ ngũ push heo tenders iria ciĩ mwena waku, nawe ũkũ push ũrĩa iria cikoragwo cirĩ gwakwa, nĩgetha ũrutage gwakwa na niĩ ngaruta gwaku. Rĩu meciria ma mũthemba ũcio mangĩkorwo nĩmo mũtongoria araingĩra namo gĩtĩ-inĩ, no mũhaka arĩkorwo mũtongoria wa gũthũkia. Na siasa cia county cikoragwo ciumanĩte na kũrĩa igũrũ. Ũngĩrora maita maingĩ, ona ta rĩrĩa gavana wa Meru arageragia kũhagũrwo rĩ, ũrakoragwo ũrĩ ũndũ ũbangĩirwo kuma na mwena wa na igũrũ, ũgakorwo rĩu no kũhũthĩrwo arahũthĩrwo tu ikũrũkĩte na thĩ arutĩrwo kũrĩa thĩ. Tũkĩũĩ katiba ĩkiugĩte arĩambagĩria kũrutwo nĩ MCAs nĩgetha agatwarwo Senate, agathiĩ kũrutĩrwo kũu. Ũngĩrora ta rĩu ũhoro wa Matangi, gavana wa Kiambu, nĩ ũhoro watũire kuo kuma o gĩthurano-inĩ. Gĩthurano-inĩ nĩ tũĩ ũrĩa wa senator wa Matangi aingĩrire hau, gũtiarĩ ndarĩ favorite ya gũkorwo atĩ nĩwe ũbataire mũno agĩkorwo akĩendekana hau ũguo mũno, na ngwĩciria nĩ hagĩrĩirwo na gũkorwo ũcio ũhoro wa kuga atĩ reke aingĩre na kĩama. Aingĩra na kĩama rĩ, tũrĩcoka tũmenye ũrĩa tũkũmũruta kuma kĩama-inĩ kĩu ũguo. Na gũgacoka gũtuĩka atĩrĩrĩ, Senate, o rĩngĩ MCAs nĩo magũkorwo makĩhũthĩrwo. No o ũguo mheshimiwa auga rĩ, reke gũtiga gũtuĩka atĩ twaingĩra gĩthurano gĩathira rĩ, nginya kũrĩa county governments na nĩkuo ũtongoria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere rĩ, twaingĩra gĩthurano na tũtanyite mĩeri 6 rĩ, nĩ twambĩrĩria gwĩciria ũrĩa tũkũruta governor, twĩkĩre ũngĩ, tũrute ũcio, ona ũcio, ona ũcio ũkũingĩra no agũkorwo akĩbangĩrwo nake ũrĩa ekũrutwo nĩgetha twĩkĩre ũngĩ. Gũtuĩkage atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrathiĩ na mbere, gũtirĩ maendeleo marathiĩ na mbere, na kũu nĩkuo andũ a bũrũri makorwo meroreire mũno maendeleo ma county governments. Ona ũngĩrora thĩinĩ wa katiba na sheria, maendeleo ma county government nĩmo makorwo mahutĩtie mũndũ wa kawaida piũ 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 piũ. Wakiri, Ũngĩcu- tahũthĩra ndagĩka ĩmwe njokie No, reke ndikakupa tu nĩgetha yaku ĩmwe tu nĩgetha rĩrĩ. Ũrenda ũhĩngĩrĩce hau nĩgetha ndikĩrĩkie point. Kũhĩngĩca Reke njuge atĩrĩrĩ. Mawazo make tũgũka harĩ we. Hau rĩ nĩho twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ kũrĩkĩrĩria njuge atĩrĩ, hau nĩho twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtigĩrĩra atĩ tũtikarekererie tũrĩ mũingĩ ũrĩa ũngĩ, tũtikarekererie MCAs matuĩke nĩo akũhũthĩrwo gũtuĩka makĩagagia maendeleo marĩa maratwarithio nĩ county governments. Tũrora tũkorwo tũkĩrora hau. Ngwenda kũhutia hanini tu tondũ Tũthiĩ kwĩ nĩgetha mũtonya aya gĩkũhe mahote- ũndũ kũgweta, aya gĩka kamahe mahote kaũndũ gũkĩaria. kũgweta tũrĩkie Ĩ. tũthiĩ ndeto ya kanitha. Ũhoro wa kũruta governor threshold ĩ, ũhoro ũcio nĩ wageretie kwarĩrio hingo ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Wambora ahonokire rĩa gatatũ ĩ, impeachment ya rita rĩa gatatũ ĩ, he mũndũ wathire igoti-inĩ na athire akĩ reason wega mũno, akĩũria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũraiya, niĩ ndĩ mũthuranie, niĩ njũkagĩra ha governor ndathurire akĩrutwo nĩ MCA, na niĩ ndathurire mũndũ ndathurire andutĩre mũndũ ũngĩ ndathurire, niĩ ndĩrokĩra ha nĩ tondũ niĩ ndakĩmathurire rĩ? Na threshold gwĩtuĩka atĩrĩrĩ, tũgĩcoka o harĩa ha cira ndatwarĩte igoti-inĩ 2012 2013 hingo ya finance bill ya Kiambu county ĩrĩa ya naribairwo, judgment ndaheirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Justice Jivio Dunga ya kĩndũ gĩtagwo public participation, mũingĩ wa involve to what extent ũha kũruta governor, tondũ andũ arĩa marendwo mamũrute nĩ andũ 90 na mũndũ athurirwo na kura 800,000, na andũ arĩa mamũthurire mathurire andũ erĩ matira involve. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ nginya nĩ kũgĩa na watho, review ya watho wakiri, nĩgetha threshold ya kũruta governor ĩ ĩtwarwo handũ hatarĩthakagĩrwo oro mũthenya, nĩ atĩ andũ mena political interest na kũu nĩ mekuma na kũu. Marĩhwo hau ũguo marĩhwo na hau 100,000. Ũguo 100,000 ngiri ĩ tondũ ndarĩ kuo nginya hingo ya Waititu akĩrutwo na kĩna, ndakĩonio ũrĩa gũthiaga. It is very bad gũkorwo atĩ andũ aigana no matũmĩrwo kũruta mũndũ na he mũndũ ũrĩa wathurire marĩ othe. Ndikana wanyita hau. I get you. Yeah. Okay. Ke gĩkama njigue ũrĩa ekũgweta, njigue mheshimiwa Mũtonyera ekũgweta, tũrĩkie ndeto actually ngwĩciria. Na njĩra nguhĩ gatonye, kũrĩ andũ mendete ũndũ wahũthĩrirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri wa ihinda rĩrĩ, tondũ anjirie campaign yake immediately after uchaguzi, thutha wa gĩthurano gĩa 2017, nĩguo ndagĩtarĩ William Ruto anjĩrĩirie gũkorwo arĩ bara akĩenda gĩturwa gĩake gĩa 2022. Rĩu naguo thĩinĩ wa county rĩ, nĩ gũkoragwo na andũ maraiga mapema ndio best, rĩu kwanjĩrĩria kwagagia gavana tene nĩ tene, nĩguo ũkamenya ngũhũthĩra MCA ũrĩkũ kwagagia gavana ũyũ. Koguo he mũndũ ũngĩkorwo ti maita maingĩ deputy governor makoragwo na mũcoro ta ũcio. In fact, deputy governor akenaga rĩrĩa anjĩrĩria kuona haiya kamũconi gaka no karĩe, tondũ nĩ aramenya nĩwe ũngĩtigĩrwo gĩturwa kĩrĩkũ. No tuwe maita maingĩ ũkoragwo initiator, nĩ gũkĩrĩ kũrĩa mambagĩrĩria, nĩ kũrĩ mũndũ mwacindanaga nake na nĩonaga tiga nĩ hanini tu gĩturwa kĩu kĩarĩ gĩakwa, koguo no akorwo akĩhũthĩra MCA a kũndũ gũtiganĩte. Number 2, nĩ kũrĩ na rĩu ndĩ namba 3, nĩ kũrĩ na mũndũ ũrona nĩ mwerũ thĩinĩ wa siasa, no nĩ arona kĩrĩa gĩturwa nĩ gĩakwa na ndangĩhota gũka gũkũhũra thutha waku kũruta wĩra, tondũ nĩ ũkaiga ta mũndũ wĩtagwo Waigũrũ, reke wĩra wĩyarie, nĩwanyita? Rĩu Wamatagi kũringana na strategy iria arĩ nacio, tondũ twa mũndũ ũgwĩtwo Ikonya nĩ akiuga tũthiĩ ta ũrĩa arakĩenda kuga ciĩgiĩ Wamatangi rĩ, no gũkorwo strategy ciake ndirĩrutaga wĩra na thirĩ, koguo nĩ egũkorwo gũkĩmenyeka atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe marutĩte wĩra rungu wa Wamatangi kana kuma ingĩra rĩ, gũtirĩ mũndũ wĩna thirĩ gũkũ, na tũraruta wĩra kũringana na mbeca iria ciĩho. Koguo no wone wĩra wake kwĩ mũndũ ũtangĩenda wĩra ũcio wonekane, tondũ wonekana rĩ, ndũkahota gũka kwĩra mũingĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũrute mũndũ ũyũ kana thurai tũtigane na Wamatangi, no ũkorwo wĩra nĩ ũkaria. Koguo maũndũ maya mothe manyitanĩrĩirwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, gatonye, gũtiagaga andũ mena interest na gĩturwa kĩrĩa. Ũcoke ũririkane kwĩ mũndũ wa supportaga ũngĩ e investor etereire nĩ akaheo wĩra. Koguo no manyitane na ũcio acapotaga kũmũmomora kũhĩtũkĩra mũndũ wĩtagwo MCA. Na maũndũ maya matirahanĩka Kiambu tu, marahanĩka kũndũ guothe. Ta rĩu Kawĩra Mwangaza akĩrehwo thĩinĩ wa Senate rĩ, arehirwo ona ndaingĩrĩte wabici, ũgakĩrigwo atĩ nĩ wĩra ũrĩkũ aremwo nĩ kũruta ĩ, tondũ mũtirakĩenda ingĩ. Na ũngĩrora wega marĩ wanasiasa arĩa ng'ũ thĩinĩ wa Meru, tondũ nĩ marona this lady ekũruta wĩra differently na mwĩcirĩrie wake kana muonere wake ti ta ũrĩa tũreciragia. Rĩu makona no tũhũthĩre county assembly gwĩka ũũ. Koguo niĩ ingiuga ambunge arĩa metagwo MCA ũmũthĩ ndĩmete ũguo, acio othe metagwo MCA, rekei tũtige kũhũthĩka kwanjĩrĩria haro, tondũ onawe gwaku wĩ MCA mũngĩkorwo na ndũgũ na gavana rĩ, ona gwaku no tũkuona maendeleo magĩkinya. Koguo nĩ twambei tũrutithanie wĩra ĩ, ihinda rĩa siasa rĩakinya rĩ, kũrĩa ũkenda gũthiĩ nĩ ũgathiĩ. But kwa ihinda rĩrĩ rĩ, Wanjikũ wa Kiambu, wa Murang'a kana wa Nyandarua kana wa Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ rĩ, etereire kuona nĩ atĩa gavana ũyũ mwerũ areka. Okay, ngwĩciria nĩ tũreke tũmĩkinyie hau tondũ ndĩreciria Ndinakwĩhe mawoni makwa. Actually ngwendaga tũingĩre kwambia nawe ũhoro wa kanitha, no angĩkorwo he kaũndũ kahiũ Reke ũrenda njokere. kũgweta kegiĩ kaunti, tondũ gaka twĩtĩkanĩria. Magĩte kibutha kibutha kĩbwana nginya handũ akiuga nĩ bunjwo Nĩ nyamũ. bunjwo, reke Nĩ bunjwo ithuothe tũcoke gĩthurano. Waita gĩtoero na niĩ njite ngima, tũkĩrarĩra. Ngwete kaũndũ mheshimiwa. Reke ngwete tondũ ndanakorwo MCA na twarĩ MCA a mbere, pioneer MCAs arĩa mambire kĩondo gĩa counties na issue ya devolution. Na no ngwĩre ta rĩu for example nginya gwitũ Kiambu tondũ nĩ ndarĩ chairperson wa committee ĩrĩa yarũgamĩrĩire public service. Tũkĩingĩra Kiambu county yarĩ na aruti a wĩra 6,000. Do you know in the last 2 years before gĩthurano gĩkĩ tũrokĩte kũrongereirwo na nĩ njũĩ Mheshimiwa Ikonya nĩ akũmenya ũhoro ũyũ tondũ nĩ ũhoro waumĩrire mũno, kuongereirwo aruti a wĩra cashews 2,299 o ũguo from nowhere, maikarage mĩciĩ gatonye, ũkarĩhagwo mũico wa o mũthenya ũgataregĩrwo 1,000 na ngĩ 1,500, ũtindage tu WhatsApp na Facebook ũkĩrumaga opponents a gavana ũrĩa mwĩnake na ũkĩgathagĩrĩria mũndũ ũrĩa mwĩnake atĩ nĩgetha agathurwo kĩhinda gĩkĩ kĩngĩ. Yongereire wage bill ũguo tu na 38% igũrũ wa over and above mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩthiĩ development. Warora maũndũ marĩa tarĩu marekwo na for example Kiambu, tondũ Kiambu nĩkuo tũrĩ, waigua gavana akiuga atĩ ona ndawa nĩ tũkwanjia gwĩkĩra CCTV thito-inĩ tondũ ndawa ici nĩ ciraiywo. And it is something that ĩho na nĩ realistic. Ũmũthĩ ũyũ kwĩna mũndũ wĩ igoti-inĩ ahetwo ndawa atware thibitarĩ ĩho kũrĩa Gatũndũ, agacitwara agacoka acikinyia na acainĩrwo maratathi nĩ akinyia rĩ, ndawa o icio agoka gũcigĩra hwaĩ-inĩ agacitwara thibitarĩ ĩngĩ o kũu thĩinĩ wa constituency-inĩ ĩyo ĩyo, na mũndũ ũcio nĩ arenda arĩhwo rita rĩngĩ, rita rĩngĩ rĩa kerĩ, mbeca cingĩahũthĩka gũtwara ndawa kũrĩa gwitũ Kikuyu kana kũrĩa Thĩka kana kũndũ Tarari, na ũgakora mũndũ ũcio nĩ araigua aiganĩrĩte mũno tondũ ũguo nĩguo atũrĩte operĩtĩte. Ũgakora kũngĩ ta Kĩhara level 4 hospital, governor nĩ agũra wega na county government nĩ agũra wega macini ya x-ray yatwarwo kũu, tondũ rĩu mũndũ athiaga ũkĩenda gũthondekwo kana ũkĩenda kũhũrwo mbica rĩ, ũkerwo no ũthire gathibitarĩ ke harĩa kĩanda ka ndagĩtarĩ o ũcio, ũthiĩ hau ũhũrwo mbica ũcoke ũke na scan ĩyo. Nĩ nĩ atĩa mekire Gatonye? Athire akĩrutania kĩmbu iria ciconnectĩte macini ĩyo na thitima, atĩ mũndũ wothe wathi ũrerwo macini ĩno rĩ ndĩrutaga wĩra, thiĩ hana ũhũrwo mbica nĩgetha ũke na thibitarĩ ĩyo, ũgakora nĩ ya mũndũ ũcio. So hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ acoka auga atĩ nginya mũndũ wothe ndagĩtarĩ wĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo kana nathi ndagakorwo na chemist ĩ hau hakuhĩ na thibitarĩ ĩyo rĩ, mũndũ ũcio nĩ gũteithia arateithia, no at the same time andũ arĩa ningĩ maracaba no mũhaka marĩmũkĩrĩra. Ũguo Mheshimiwa Ikonya agweta ũhoro wa kĩndũ ta pending bills gũkorwo atĩ gũtirĩ ĩkoragwo nacio, atĩ ũmũthĩ ũyũ ndakorwo na ciringi 1 birioni na nĩ agweta ndakorwo na ciringi 1 birioni, ici maya nĩmo mawĩra marĩa ndĩrĩheanaga, tondũ mbere-inĩ rĩ ũrakoraga mũndũ wathiĩ wamenya wĩna 1 birioni no aheana mawĩra ma 3 birioni. Thĩinĩ wa 3 birioni icio rĩ, wamba wetia andũ acio contractors kickbacks cia 10%, mũndũ ũcio agĩthiĩ kũruta wĩra na arĩkia rĩ, nginya ũmũthĩ ũyũ ũgakora kaunti ya Kiambu tũrarĩha ma pending bills ma kuma mwaka wa 2015 nginya ũmũthĩ, atĩ mĩaka 8 mĩaka 9 down the line mũndũ ũcio ndarĩ arĩhwo, atũrĩte ataxĩtwo, ongereirwo interest rate nĩ bengi, mũndũ ũcio nĩ atahirwo. Andũ amwe niĩ nĩ njũĩ kĩci nginya cia andũ meitire nĩ tondũ wa maũndũ ta macio. Ũgacoka ũgakora atĩ hĩndĩ ĩrĩa gavana arageria kũhinga marima ta macio nĩguo andũ angĩ mareyũkĩrĩria. MCAs ngĩrĩkia na he kaũndũ Mheshimiwa Ikonya agweta mũno na karĩ rampant mũno by the way mbunge-inĩ yao, ndikana aya nĩkĩo ngwĩciria amwe marenda gwĩka ũguo. MCAs especially kwanja ya gũcoka, tondũ hena a mbere na a kerĩ, rĩu nĩo ngwĩciria na ndĩraiguire MCA by the way wĩho, ndiraririkana nĩ wakũra arĩ gũkũ, akiuga atĩ some of these MCAs nginya nĩo maroyaga contracts, nĩo maroyaga contract. So niĩ ndĩrekaga atĩa? Niĩ ndĩ wa Cigũna, gwitũ Cigũna. Mheshimiwa Ikonya nĩ wa kũrĩa mwena wa Kiambu, so niĩ ngaria na Mheshimiwa Ikonya ngamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ngũkũheithia contract ũrute wĩra kũrĩa gwitũ ĩ, nawe ũke gũkũ gwitũ. So what the governor did, aramenya tondũ angĩkorwo contract ici nĩcio cirarehe thĩna rĩ, tũkũ identify kware iria ci thĩinĩ ci hakuhĩ na kwanyu. Ongorwo gwitũ ĩrĩa ĩ hakuhĩ tuge ĩ Ndeiya nĩkuo tũgĩraga maram kana nĩguo tũgĩraga kware chips rĩ, mũgathi mũkagĩra kuma kũu, mũgoka mũkarehe county ĩkamũhe marori ma kũgĩra na ĩgacoka ĩgoka na equipment cia kũmonda. So bara ĩrakĩgwo na ciringi mirioni 3 rĩ, ũgakora nĩ ikũrũka nginya 800,000. Nĩkĩ gĩgũtũma MCA ũcio Actually ĩroka 400,000. 400, nĩkĩ gĩgũtũma MCA ũcio ndakahũre gavana ũcio? Na nĩ ruo tondũ gatonye maũndũ maya nĩ mekuo, tondũ ta rĩu niĩ ndĩrarĩ macakaya kiumia, ũkaigua MCA mũgima akiuga atĩ niĩ ũmũthĩ ũyũ mũhoere gavana tondũ gavana ona ndanjoyagĩra thimũ, gavana ndanjaragĩria, gavana ndendaga gũtuona. We macakaya kũ nĩgetha menye nĩ MCA, nĩgetha menye nĩ MCA ũrĩkũ? Gwitũ, by the way, nĩ nyitanagĩra na andũ a gwitũ mũno. Sawa, nĩndakĩmenya nĩ MCA ũrĩkũ. So ũkaimagine atĩrĩrĩ gatonye, atĩ mũndũ ũyũ 8 months macoeirwo in 21st September last year, nĩ mĩeri 8, no anjia kuga we na gavana mũtingĩona na ritho kwa ritho. Mabara magakwo na kĩ na WDF mũtirĩ mwekĩra thĩinĩ wa budget? Matawa ma gwitũ makanaga 24 hours, ũtukũ na mũthenya. Nũ ũgoka kũgũra gataima kau nĩgetha tawa ũcio wakane? Marĩa mangĩ matirakana. Maĩ andũ magekĩrĩrwo rĩ? Basarĩ andũ makũruta kũ angĩkorwo we na gavana mũtiraranĩria? Na kĩgĩna gĩothe kĩna mũndũ ũcio ũratwĩra mũtiraranĩria. So at the end of the day, mũndũ ũrĩa ũgũcaba, we na ingo yaku nĩ ũkũheo mũcara waku. Gavana ndagũtiga kũrĩhwo mũcara wake na ndagũtiga gwĩka development, tondũ no eherie wodi ĩmwe. Kiambu ĩ wadi 60, no atigane na wadi ĩmwe athiĩ akarute wĩra wadi ici ingĩ 59 na akaingĩra. So acio a wadi ĩyo rĩ, magũtigwo na mathĩna mahana atĩa? No rĩ maroraga. Sawa, ngwĩciria ndeto ĩno nĩ ndeto ndikĩru, no mũingĩ onaguo nĩ wĩikare wĩ vigilant. Ithuĩ aikia a kura nĩ tũtige gwĩtua rĩmwe o ũguo ta ng'ondu, atĩ ũguo rĩu twerwo gavana nĩ mũru nĩ mũru, tũtekũ interrogate. Nĩ wagĩrĩirwo kũria athũkĩra ha, nĩ tondũ maita maingĩ MCA acio nĩ ndaigua nĩ gũkĩrĩhwo mararĩhwo na mareka ũguo nĩgetha to maheo kandarathi. Matiraheo kandarathi, he marima ma kũrĩa nĩ mathingwo, magacoka magathũkia rĩtwa na ithuĩ tũgokaga Tau mũndũ kwanja nderwo mbeca cia thibitarĩ nĩ Very sad. 497 million, 497 million iria iraheanirwo. Natharĩ irakwo njerũ, natharĩ 39. Sawa, ngwĩciria ndeto reke tũmĩkinyie hau na Na ciringi mirioni 90. I mean, ũndũ no ũrekwo mũingĩ mwega, onaguo nĩ wagĩrĩirwo tũkaiga gũikara wĩ maitho, tondũ andũ aya nĩ megũgĩtũhĩngĩca, tondũ toguo Mheshimiwa Mũtonyo oiga, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩyonaga thĩna hĩndĩ ĩrĩa mwatinda harĩa mũkĩyethera nda cianyu. Ngwĩciria tũgũkinyia hau, no tũtanakĩrĩkĩrĩria rĩ, ngwĩre ndeto ĩno ya Lotto. Lotto no marathiĩ na mbere na gwĩka ndũrũ, mareka ndũrũ ya ciringi mirioni 1 oro ithaa oro ithaa, nĩ kuga thutha wa ndagĩka ta 9 10 ũguo nĩ megũkorwo makĩringa ndũrũ ĩngĩ. Na mũndũ ũrĩa ũgũkorwo e haha na mũnyaka nĩ mũndũ ũgũgĩkorwo ekĩte ciringi kuma 50 thĩinĩ wa Mpesa. Paybill number nĩ 777 000 na account name kiugo Kameme. Nĩ thaa 4 gatigia ndagĩka 8.